Amaritwa njĩtagwo George Tumuti, nyumĩte itũra rĩa Gathanga, ndĩ wa mĩaka 25. Nĩ ndonaga tũnyamũ tũgerete kũrĩa igũrũ, ngoria baba witũ nĩkĩĩ kĩrĩa, kanjĩra area nĩ ndege, na kanjĩra mũthenya ũmwe nĩndĩrĩgũtwara ũthiũ kone. Ona ndakipa each and every day, keep pushing him, akandwara mũthenya ũmwe kwa ndege. Ngwa twathire kũu gũthiĩ kuona ndege nĩndendirie ũhoro ũcio mũno wa ndege Jomo Kenyatta Airport. Twathire kũu Jomo Kenyatta Airport, ũhoro ũcio wa ndege nĩndawendire mũno. George nĩ mwanake ũgegetie aikari a Gatanga nĩ wendo wake wa ndege, amu kwa makĩria ma mĩaka 5 rĩu mĩhĩtũku akoretwo agĩthondeka ndege, akageria gũciũmbũkia no ikarega, akiuga nĩ mathĩna cikoragwo nacio ma engine, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie George gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya mothe, na harĩa rĩu athondekete ndege ĩrĩa ĩrahũthĩra rũhuho kũmbũka. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa arenda gwĩkĩra wĩira kana hihi ndege ĩno nĩ kũmbũka. Ũhoro ũyũ wa ndege ũtũire thakame-inĩ yakwa, rĩu ndaciririe rĩu ngũrĩkia form 4 rĩu ngwĩka atĩa, ngũthiĩ what next, kana rĩu neke nyanjie to do a project of the aircraft. Nĩwanita nĩndathiĩ na mbere to Kenya Polytechnic gĩthomera mechanical engineering. After that tondũ nĩndendete mũno ũhoro wa ndege, nĩndanjire kũrun up my project, gĩthondeka gatege ka mbere harĩa ndacaririe scrap metals and a wing using a piece of material, na gĩoka ngĩgeria kũmbũkia no ndiahotire kũmbũka. Na thutha wa kũmenya maya mothe, kahinda karĩa tũretereire karakinya ga kũgeria kana hihi ndege ĩno nĩ kũmbũka. Nĩkĩ gĩatũmerege kũmbũka? Gũkũ ndĩngĩũmbũkia nĩ gũkorwo gũtirĩ na rũhuho rũiganu, na gũkorwo ndĩrĩ na engine. Rĩu nĩkwenda gathiĩ handũ hena rũhuho rũingĩ, nĩgetha ĩhote gũkorwo rĩu ĩgĩũkĩra wega na ĩkarandi wega. Rĩu tũkombirwo tũthiĩ kũ? Kombirwo tũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Limuru, he handũ hekaranuĩ kega tũngĩgereria. Kuma haha ĩmwe kwa ĩmwe tũratuma thabarĩ nginyagia mwena wa Limuru, na harĩa aratwĩra atĩ kaingĩ nĩho akoragwo akĩũmbũkĩria ndege ĩno na ingĩanageria kũmbũkia. No ona thaa ici kĩũria kĩnene nĩ hihi nĩ kũmbũka. Ũhoro wa kũmbũkia na ndigi no kwĩĩtĩkia, tondũ no niĩ ngĩdicainĩte ĩngĩnema. Tuoneka nĩ gũthiĩ. Haya, tuoneka itaenda sasa. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ tũgwetereire kumagia hakuhĩ rũcinĩ, na rĩu wone tuona nĩ ta rũroka. Reke rĩu tũkĩonekana ndege ĩno nĩ kũmbũka kana gũgũthiĩ atĩa. Na nĩwe ũcio nĩ ũrakĩona nĩ makĩnyitana o wega biũ, na rũhuho rĩu nĩ rũingĩ, no rĩu kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ kũmbũka kana ndĩkũmbũka. No gĩkeno gĩake gĩtingĩahithĩkire thutha wa ndege yake kũmbũka makinya manini tu, no kũrĩ we ũyũ nĩ ũhotani mũnene, amu nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ kĩroto gĩake rĩu kĩrorete kũhinga. Ona mangĩgucia marekia no ĩkũmbũka na ĩthiĩ wega na ĩrandi wega, no tondũ still against the rule na ndirĩ na license ĩyo atĩ no njũmbũke na thiĩ, nĩkĩo ona ndemera mũtikarekie neke mũtikambe kũrekia. Rĩu ũgakora rĩu tũronania no ĩũmbũke na work perfectly. Kwa mwanake ũyũ ena hinya rĩ, no agĩthondeke ndege ĩna engine, no anyita, no ũthondeke kinyĩte mahinya hau, nyingĩ na ndirĩ na hinya ũcio wa kũmũteithia tondũ ndĩna ciana ingĩ rĩ ci thutha wake rĩ. Rĩu ngĩkĩũria angĩkorwo thirikari no ĩkĩrutĩre mũteithie rĩ, kamũira ngĩhande rĩ, no tũkene. Gĩthomo gĩa bata atĩ bata mũnene mũtũrĩre-inĩ nĩ kwĩĩtĩkia na gwĩkĩrĩra, kĩu ũkoragwo ũtũrĩte wĩrirĩirie. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma mwena wa Limuru, Getwo Jenga Wambui.